Mũingĩ kuma matũũra-inĩ ma Kamũkũnji Ndogo na Kĩmunyi maugĩte makoretwo makiuha thabarĩ ndaya ya gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩeri ĩrĩ rĩu. Aingĩ ao makĩhũthĩra andũ a nduthi kũmarehera maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria kĩmũhuko. Twĩthambe moko nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka, no rĩu tũtirĩ na maĩ ma gwĩthamba moko, ma kũnyua gũtirĩ. Mũtumia athiĩ rũĩ arĩũka thaa mũgwanja tondũ andũ nĩ marĩ raini rũĩ na tũrũĩ nĩ tũnini. Ona atumia aitũ matirathera nĩ tondũ rĩu atumia makĩendaga maĩ maingĩ, rĩu akorwo nĩ makĩaga maĩ rĩ, na rĩu tũtahaga na haha rũĩ, maragĩra maĩ rũĩ ng'enda, ciana nĩcio iragĩra maĩ ciauma rũcinĩ hwaĩ-inĩ. Ene nyũmba cia gũkombora nĩ matetete wagi wa maĩ nĩũcũngĩrĩirie akombori gũthama magĩtigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Mũndũ ageria kanyũmba kamwe akombori magathama magathiĩ kũndũ kũretwo riba tondũ kũu maĩ nĩ mathiaga, gũkũ gwitũ matiũkaga. Kamũtangĩtũiguĩra tha mũtũthiũrũrũkĩrie maĩ itũra rĩrĩ ritũ. Thiaga maĩ rũĩ nginya na mũndũ oka auma mũgũnda e mũnogu ta thaa ta ici nĩndorete rũĩ na ndatinda kĩbarũa. Ũgakĩhoya andũ a maĩ ũrĩa mangĩtũteithia na maĩ maya. Ile uniform kama, kama wangu uniform napata ni moja, inabidi maybe hata the following day wairudie. Mũingĩ no ugĩte kambuni ya maĩ ya Gatũndũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatũmĩra mbiru ya maĩ ona thengia ya mĩberethi yao gũkorwo ĩtarĩ na maĩ. Nĩ tũrarĩha mbia tũkarĩhio maĩ o mũico wa mweri 250 na maĩ matiroka. Rĩu twĩna mĩeri ĩtano maĩ matokaga. Marĩkia gũka rĩ, nĩ gũcokaga tũkagĩa na mĩberethi ĩkagĩa gutu. Rĩu nĩ tũrarwara mũrimũ nĩ ũndũ wa maĩ macio kwaga gũka. Nĩ ũrokĩra rũcinĩ ũkamba gũthiĩ gũcaria maĩ, na mũndũ nĩ wa kĩbarũa, ũkaremwo nĩ gũthiĩ kĩbarũa tondũ nĩ ũkũremwo nĩ gũthiĩ kĩbarũa nĩ ũndũ wa gũtaha maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Gatũndũ Patrick Mwangi augĩte nĩ mambĩkĩte tabarĩra cia kũnina thĩna wa maĩ kaimana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.